Kaingĩrĩria famĩrĩ nyingĩ ciagĩa na mũndũ warwara mũrimũ wa kansa nĩ igeragĩra moritũ makĩmũhuko makĩgeria gũtigĩrĩra andũ ao nĩ marigitwo, ũndũ ũrĩa ũtigaga ingĩnokia mũtũrĩre-inĩ. Matongoretio nĩ Stanley Muiruri na John Njoroge, aikari a Thika manyitanire na atongoria matiganĩte nĩ mendekithĩtie thirikari gũtigĩrĩra kandi ya NHIF nĩ arũgamĩrĩra marĩhi ma mũrimũ ũcio nĩguo kũnyihia namba ya ikuũ iria ciumanaga naguo. Watu wengi wanasikia uzito na gharama kwa sababu kama vile nilivyosema, wengine wamepitia ungumu hiyo kwa sababu ya wapendwa wao wanaowapenda, na serikali ikiweza kupitisha mswada huo katika bunge inaweza kuwa ni wakufana sana. People are dying daily. The medicine and the chemo is making a lot of families suffer. But if the government can come through and give one of the packages of NHIF to be under the cancer, chemo and medicine, that can be a little bit light for the patients and even for the families who have people who are suffering through the cancer. Ni mathiĩte na mbere na kũria thirikari ĩrũmbũiya na kinyi ũrigiti wa mĩrimũ teno toria ĩrarũmbũiya mũrimũ wa COVID-19. Serikali yetu kuu ikiongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta, ikiwezekana tunaweza endelea tutengenezee watu mahospitali ambao wataweza kulipa bei rahisi kuliko kuenda ng'ambo, kuliko kuenda India, wakuwe hapa nchini na wakitibiwa. Tunashukuru tu president amejaribu kutengeneza mahospitali. Waziri Mutahi Kagwe, vile ulitokea kila siku kuongea juu ya COVID, tafadhali pale ugonjwa wa saratani umefika, unataka pia upatie nafasi kama vile ulipatia COVID-19, ndio tuweze kupigana na ugonjwa mapema, ndio watu waweze kutibiwa mapema, na ndio warudi kwa familia zao, na ndio wasiache familia zikiwa zimefinyika sana kifedha. Kũringana na mũmbunge wa tene wa Thika Alice Ng'ang'a, he bata thirikari kwanĩrĩra mũrimũ wa kansa ta kĩng'ũki nĩguo kũhotithia thirikari cia kaunti na thirikari nene kũhũrana na mũrimũ ũcio. Ihinda-inĩ rĩu nĩ macakaĩte gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Juja Francis Munywa ũrĩa onake ũrakuire kumana na mũrimũ wa kansa ũrĩa akoretwo akĩhũrana naguo kwa ihinda rĩa mĩaka 4. Facilities ambao zitahitajika katika nchi yetu ndipo watu waweze kutibiwa na kupona bila kutumia pesa mingi. Kũringana na ithabu rĩa rũhonge rwa NHIF, gĩcunjĩ kĩa 68 harĩ igana kĩa famĩlĩ iria irĩ na arwaru a kansa nĩ mageragĩra moritũ ma kĩmbeca cia kũrigitithia andũ ao, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 6 harĩ igana nĩ kĩa arĩa mathĩnĩkaga nginyagia kwendia indo ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.